Thank you so much, my good sister and friend, Joy Mahenge. My fellow Senator Medo. Wonderful social fraternity influencers, business people. Na arata arĩa othe mwĩkinyĩtie gũkũ Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Mũrĩega hwaĩ-inĩ. Nĩtagwo St. Ngoni wa Thũita, thank you very much Karango. Na nĩnjũkire kũnyitĩrĩra our sister Joy, and I don't always obligate the people that I empower to talk about it, but our meeting with Joy here was by chance. Ũguo agweta meeting, nĩtũire mĩaka mĩingĩ Senator, mĩingĩ nĩ 15 kana nĩ igana. Yeah, twarĩka baby. Nĩtwathiaga kũrĩa kwa Ndugi na kũrĩa on your way to Rongai harĩa Karen. He saluni arutaga wĩra hau Senator, na tũgĩetha location, ĩtagwo location kũrĩa tũcutagĩra. Tukiona saluni ĩyo nĩ njega, it belong to one of our friends nĩwe wandĩkĩte Joy aramaga andũ hau. Rĩu twathiĩ gũcutĩra hau tũkĩetha extras rĩmwe tũkaga, and I am the one who proposed Joy and said huyu si afanye hiyo partner, itakuwa tu mzuri. And like they say, the rest is history. She's one of a present young lady, kamatia. Na so, pole sana, Joy. And there is never an appropriate time ya gũtigwo nĩ mũciari. Ona angĩthiĩ na mĩaka igana no ũiguaga kĩũndũ kĩu gĩeka atĩa. Baba witũ nĩahurũkire mĩaka ĩigana ũna mĩthiu, I think it's around 16. Losing a parent is never an easy thing, tondũ you know your parent all your life. Koguo Ngai athiĩ na mbere gũkũhe kĩndũ gĩtagwo fortitude to bear the loss. So nĩ njũĩ nĩ mwarĩirio mũno haha. On behalf of the Kameme FM fraternity, my boss, content lead Dave Wanyina wa Gatoto, CEO Ken Garoya, accept our condolence at your loss. Na nĩ tũkorwo tũkũnyitĩrĩra even the announcements, and we are together with you because you are a good friend. On behalf of Wima Fest, which you are a structural pillar in the foundation of Wima Fest, we celebrate you and we are with you at this time of loss. Na tũrĩ hamwe nawe mũno. Na ningĩ ndũgakĩmake ningĩ atĩ mũno, tondũ rĩu no ũkore mami wanyu maikaranĩtie ũũ na Raila, na ithuĩ gũkũ no kũhana. Haya, wenyewe tuje hapa, huyo ndio na Kibaki, huyo anaitwa Kenyatta, so huyu ni Moi, na ithuĩ gũkũ no kũhana. Na hihi maitũ wanyu kũrĩa nĩ gwĩtwo mena Queen Elizabeth. Koguo na kwĩragwo nĩ kwega kwega Senator, koguo reke tũmũrekererie anyikare kũrũ kũrĩkũ. Haya, mimi sikukuja kitambo, hata bado watu wanatembea kwa kaburi yake. Ukiona naona angalia, naona ni gani nikikaka, naona wewe na ndevu yake. Koguo rĩu ena theru kũrĩa kwega kwĩra. Well, so on behalf of Wima Fest, with all support, I know you have called me, my Muruwaru, we have been through that journey with you, and Wima Fest with all 20,000. Thank you so much. Kũrĩa kĩrĩnda gĩikaire ũru. Kĩganda kĩrĩa kĩa gas kĩratigirwo na no nginya ũthiĩ ũkagĩre share tondũ Thank you so much. Ciana cia Ngai nĩ mũkũnyitĩkĩria tũrute mbeca rĩu. No, on behalf ya investors arĩa matũnyitagĩrĩra mũno, mũreke tũgeithio nĩ mũtumia wĩ haha etagwo Grace wa Samira. Ũyũ no mũtikanjĩre nĩ akwarĩtie tondũ ndikũmũhete. Nĩkĩ ndĩramũhe? Reke tu tũgeithio kwĩ. She's a wonderful woman. Tũheaga wĩra. Ndĩramũgeithia andũ akwa na ona no ndĩmwĩre mũke mũgũre thimũ kaĩ tũgũtũra tũrĩraga mũke mũgũre thimũ na charger na laptop kũrĩa Kura Lodge. Yeah. Ũyũ endagia thimũ rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega tondũ na rĩu no mbeca tũraruta Rio rũgama ũretagwo Kariuki. Kariuki ũka ararakarĩte mũno atunyĩtwo aretete nginya Jackson. Ũyũ nĩwe mũndũ wa mbere kũiywo aratagagia mũndũ wothe nĩonaga DCI ngoni wa thũita ndiũĩ kana nĩwonire atagagia andũ othe. Pole sana, mbeca icio nĩ cia gũtunire mũno no gũkũ andũ nĩmaiyagwo. Yes, nĩgĩtagwo Kariuki no kĩrĩa kĩa kũrĩa mtandao-inĩ gũthiĩ kĩrĩa tũkoragwo no Obama nĩagĩcokire akĩhũrĩra thimũ na kĩratũ kĩrarĩhwo. Ngwenda kwĩra Joy pole sana nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mamu wanyu. Ona niĩ actually nĩ ndĩra celebrate mĩaka ĩrĩ kuma mathĩ a pass. Koguo mwena wa Ndigũ Ndigũ nĩ ũgũka. Mami na baba niĩ ndĩ wa mwena wa Ngoria koguo nĩ ũgũka mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu twarirwo atĩrĩrĩ mamu wanyu akua rĩ ũmenyage nake mamu wa mũciari ũngĩ akua nĩwe wagĩrĩirwo kũrũgama hau ũrũgame nake. Ĩ ũmũmĩrĩrie sawa. Koguo ndũgakue ngoro twĩho nawe wĩhe hinya nĩgetha kahinda kau gagĩkinya mũrathime. Amen. Thank you so much. Rĩu rĩ karũgamai we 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 nĩ ndona ũrĩa mweciria ĩtagwo candle lighting tondũ kando ndĩgĩakagio nĩ mũndũ ũmwe ĩ kana itiguo mũngĩtũtiga haha tũrĩ ithuiki nĩ tũkũrigwo tũgũciakia atĩa. Wanjirũ ndũkamake mĩindie sawa ti sawa ndĩrenda tũrute indo citũ tondũ kĩrĩa tũngĩnyitĩrĩra wa Joy mũno gũkĩra nĩ tũrute indo citũ nĩgetha tũgũsupport. Na njokerie seneta ngatho mũno tondũ nĩwe watũhingũrĩra mũcango witũ. Andũ arĩa maugaga andũ me wĩra ona mwenda kũwĩta wĩra mwĩtei no ithuĩ tũtigatiga gwĩka wega kana tiguo. Na rĩu seneta nĩwe watũhingũrĩra na ciringi 50,000 mũhũrĩre irũhĩ rwega. Mũndũ ũkwĩtwo ũguo nĩ wa gwĩta nake atũhingũrĩra na 20,000 mũhũrĩre irũhĩ rwega. Kogi seneta wa Kiambu ũyũ na karũngo aramwĩka ũũ araigua karũngo na aikarĩire gĩtĩ kĩu akarigwo how why till when. Kogi nake nĩ akũrutĩte ciake 20,000 20,000 tũmũhũrĩre. Rĩu ciana cia Ngai rĩ na ithe ti wega tũkĩrute indo citũ thaa ici. Mwanake wothe wĩ gũkũ na mũthuri wothe wĩ gũkũ tiga andũ acio ndagweta rũgamai tani tiga acio ndagweta aya angĩ rũgamai na igũrũ. Akorwo wĩ mwanake kana wĩ mũthuri rũgama na igũrũ ũcoke warĩkia kũrũgama Wanjirũ Wanjirũ nĩkĩ gĩgũthĩnagia rĩ Wanjirũ arũgamĩra hanake. Haya ndĩrauga mwanake wothe wĩ gũkũ kana mũthuri wĩ gũkũ rũgama na igũrũ please. Tũgerie tũgũtengatengerie nĩgetha tũrĩkie tiguo rĩu mwarĩkia kũrũgama rĩ ũkaina haha mbere ngũcioya ndagĩka o ĩmwe onakorwo nĩ ũrarutĩte we ũka kwanja gwathĩkĩra mũkũrinũ nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Kwanja thaa ici ũngĩaga kũnjathĩkĩra nĩ ngwambia gwĩcokia thutha kũraihu mũno. Mwarĩ wa ithe witũ angĩkorwo nĩũriganĩtie na mũndũrũme o wothe mũriganĩtie nake mwĩre mũririkanie we nĩ inyuĩ mũretio ati kuga wa kairũ kuga wa kairũ atĩ rĩu ũkũrũgamĩra kwa ladies gerageria itu please. Njoki nũ ũcio ũkĩmwĩra ũkĩna gũkũ hena mũndũ ũngĩ na makaigua thĩ karĩ kwega nĩ kũritũhaga mũno rũciũ. Mũrata witũ wĩtagwo Felipe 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 Cars. Ĩno njuge Felipe kana Felipe. No mũkũrinũ ũkoragwo etĩkĩrĩtio kuga ũrĩa wothe angĩenda na gũtirĩ ũndũ mũngĩmwĩra. Rĩu kana moko. Tupai. Okay. Ukwenda atĩa mũndũ wa Ngai? Nĩũgũka kana ndũgũka? Athondeka ikaraini haha nĩgetha andũ ona arĩa me online mamenye mũigue. Ona nĩgetha mamenye harĩa mbara yũtagire. Ũkĩthika nĩ mũndũ, ũka mũtigũkĩra nĩkĩo ũrĩa ngwĩra. Ngai gũkire, ũkwe haha. Ndirĩ na ũru mũkũrũ. Wakayumba. Niĩ nĩ kĩrĩa roho wakwa ũmũthĩ ũgĩikara kũraya. Haya, asante. Thikĩrĩria arata akwa. Thikĩrĩriai. Niĩ ndikũkorwo na maũndũ maingĩ. O mũndũ o mũndũ harĩ ũrĩa akũbangĩte gwĩka. Kana tiguo? Ndĩrenda wĩingĩre thimũ-inĩ yaku. Ingĩra thimũ-inĩ yaku, till number. Wĩingĩre harĩa ha buy goods. Nĩ sawa? Ndĩrenda rĩu kũmũhe till number. By the way, nĩ weria. 602 97 38. Niĩ wĩra wakwa no kuona nĩkĩ wekire. Till number nĩ 602 97 38. Andũ arĩa mena cash. Hey. Thank you so much. Koma ũiyĩtwo nĩ Felipe. No wahota kũrehe ngiri Ngai arokũrathima. Felipe ka. Na ma nĩ atũhe. Onake nĩ atũnengera ciringi 5,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ rũrĩa. Mũndũ wothe haya. Ũkandirikania rĩtwa. Mr. George 2000. We tũgũciĩkĩra. Wanjohi ndũkagerie kũnjĩra ndigatangathe mbeca tondũ nĩ niĩ ndĩratangatha. Haya, kĩnyitage. Paul 1000, God bless you. Ũkandathara haha. Ũwetagwo nyoko ya Njeri 1500, God bless you. Ũkandika. Mũndũ wĩkĩrĩte. Ũwetagwo Frank na nĩ atũhe 3000, God bless you. Chege. Chege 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 maitũ ndũke wone kairĩtu karĩa. Thank you so much. SP 1000. Kababa 1000, God bless you. Wow. Ono mũthuri mũtongu mũno kũrĩa online no wĩ ngari nyingĩ mena Wairimũ nĩo matwendagĩria guoya kũrĩa ĩtagwo Gĩkarati na nĩ atũmwo nĩ kambuni ĩtagwo Mawega Limited na nĩ maruta ciringi 5,000. Mũtikĩmahũrĩre karũhĩ kega. Kemiru Creatives 2000, God bless you. Ĩ nĩngũkũnengera. Oh, Joshua Makai. Oh, thank you. 250, God bless you. And our Pius pianist. And he had to have 2,000, God bless you. Preacher. Oweto Senator Medu, Kana J Kahiu, Shirigi Girigiri, God bless you. Jeremy Karuga, Shirigi Giridano. Sami Shirigi Giriyuma, God bless you. Kahehu. Wow. Wanjohi thikĩrĩria Kahihu na Hot Step mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathi nĩ makũhe 42,000. Thank you so much. Nĩndetĩkia nĩ wendete Wanjohi. Njoroge ciringi 1,000 ũretagwo Kabengo na nĩ ciringi 5,000. God bless you. Kabengo akoragwo kũrĩa kũrĩa gwa creative na nĩ mararuta wĩra mwega mũno. God bless you. Nĩndĩrera story. Director Mike 1,000. Thank you. Atiu. Ciringi 500. God bless you. Wanjohi thikĩrĩria haha ndũkagerie kũnegenio nĩ mũndũ. Jasam Properties aya erĩ marĩ atatũ nĩ makũhe mekĩra 10,000 thimũ-inĩ na nĩ makuongerera 10,000 20,000 mahũthĩrĩire wega. Mũthemba yanyu no ũgũthiĩ oro nginya matũrĩte taitũ. Ũyũ mwanake witũ ũyũ nĩwe cibũ wa kũrĩa gwitũ ndĩia no nĩ ngũmũnengera akũgeithie ngũtue Ivyo ngĩũka ndĩia ũkĩenda mũhiki ndũkanamwĩre mũtware thenema airĩtu a ndĩia na ti gũtũrĩka tondũ mendete wĩra. Njĩtagwo Bonema nginya mũrathime. Thank you Bonema, asante sana. Ũyũ nĩwe cibũ wa kũrĩa gwitũ. Breathe out. Thank you so much. Wewe unaketa kukufa hii. Media. Sawa, ndaraigua wega mũmero. Wĩrimũ. Ndũmwĩre pole. Thank you, Kufa. God bless you. Shigana. Wĩtagwo Oh, zedi zedi 700 Ngai akũrathime. Nĩtuma 500. Thank you. Wĩtagwo Thank you kama ciringi 500. Mwanake ũcio aumaga o kũrĩa gwĩtagwo maĩ mahiũ na nĩ akinyia mahiũ wĩ